agiria haha uguo koguo gaturu haha ni hwakomaga muturiro wake wothe akoretwo agikoma na gikondero nikio giki na gikondero ni wakiona mwiroreri ndiko ni haha gatagati ngwiciria ndi pati ya gikondero agikoro gikondero kirengekanite maita meri kana matatu ngwiciria yarwo agucagucia gikondero haria tugucie gikondero akanyitithania uguo mwana witu akehorerera hau ugoka haha ugakora haria piru iri na ni ari merengeti urire wake ukihana uguo wa gaturu na haha nona irima rimwe irima rimwe moito wa mbica ni irima riko uguo guko gutikiuraga muno no ha torata haha uguo riu ta guko niku gaturu ikaraga na kai Ngai nake ni njira cia Ngai na cia mundu ri na kai Ngai nake mari mutuiguiri itha tondu itatheko ndakwira reke gaturu araraga hana rangirutwo ni ngui kana kindu kingi teithiti na gagutirithia na kandirithia kinya ngona cucu ngona maitu riu ndirona maitu aria manginjita maitu kiu thi tikirathimo kinene muno na ni undu wa kwimenyerera nie mwene no tinie ni Ngai uria anyumbire tondu ndiendire miago ya guku thi na ndiendire ikeno ndarorire na iguru ati we baba niwe mwega gutiri ungi nguona o tiga we na no nyonaga na riu ndi hau Ngai ni atuikite mwihokeku ni mwihokeku pio ndaigua ta wi wa kanitha gaitu ka Mobea ni ndi wa kanitha wa Mobea ni riu njuri atiriri muturei-ini waku ri we wina miaka 97 na mwiri ni oneka ndukugiaga ni thenagio ni mwiri muno kwanja thibitari ya Murang'a ngomete muno no riu Ngai ni akuhonetie ni thakame kwambata wina itagwo pressure ni ndikio uria itagwo ndio ihotaga muno tondu yanyita ta riu njokaga uriri ngakoma no ni ukiheagwo dawa cia pressure muno riu thaici ni urutaga wira ni nene maga thaici ni uguthi mugunda no rime waga kurima ndeki okayo utagimagara wone wira wi hake ni ugukira na maguru thie mugunda thiaga mugunda tu onako ni kabanga ndinyitagirira uguo ngagekuruma ngarima haha na hau ugathie mugunda wina miaka iyo 95 na yarima onako ni igana no nginya ndithie mugunda ta ikuruka haha kianda wona nene maga urimaga ndwi na ndwi irio ciaku cia kuria urutaga ku heagwo ni aya nio maheaga aya kanitha na uyu kanitha uyu witu wa Mobea no uria wa AC acio nio maheaga gia kuria na kunyua na no ucokirie Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio ndimuraga baba nie ika kwenda gwaku ndeithagia maundu mothe we niwe ndahe ngoro ino yakwa undonguragie na uhege gia kuria na gia kunyua na gia kwihumba ni undu uriku ukenetie muno uturo-ini waku wothe muture-ini waku undu uria wana gukenia muno undu uria ungenagia ni gukorwo ndi mukanitha ni wendete Kristo na ni nyendete Ngai tondu ndamuhoya aheaga kiria giothe ndirenda Ngai karare mwenga okay ndakugeithia mwirori wakwa achaka kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinamba kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigura nyamukire mwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharo guku gwitagwo Gathĩnja imwe kwa imwe niguo ndoka nigetha tukorwo tukianiria na cucu witu tukorwo tugitungana nake thutha wa kahinda gatari kunene na nitucokagia ngatho cia mwanya tukuragera tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe nitukuragera maundu maritu ndo mako makirira thiini wa uturo kwina ndongi moka kuitura guku kwina ndongi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Muria family, the only family with positive vibes. Tuheaga andu the mweke wa kwiyaria kwiitura na kwiyaria nigetha mundu wothe akehena rugana rwake kuringana na uria kungihoteka na tugacokia ngatho
Nĩ wega tũkũrikane Terrain Africa Properties Limited nĩ endia broti gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ gũthondekwo, na ndoima haha ndĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gwa Terrain Africa kũrĩa gwĩtagwo Matu, na nĩ ngũkuonereria kũu tũthiĩ tũigue ũhoro wa Terrain. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much for gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndoka Gathĩnja kuona cũcũ tũkũmwĩta cũcũ wa Gathĩnja. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga maitũ. Maitũ. Ndĩmwĩte maitũ na cũcũ na maitũ rĩngĩ. We ndũkĩrĩ mũrathime biũ? Kĩrathimo rĩ? Ngai nĩ akũrathimĩte nakĩo? Mũno. Na niĩ ndiagĩũka nĩgetha ũndathime? Ndigagĩtira. Wera Mwathani anjĩke atĩa? Jehova, Ngai mwega na mũigua-tha nĩ ũndũ wa kũndehere ciana ici ciakwa ciũke inyone, na niĩ ndirĩ na ũru naũ. Ndĩna Jehova rũgendo-inĩ. Rĩrĩa wenda kũnjĩta ũnjĩte, wenda kũhonia ũhonie. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩaria, tiga njĩrire Ngai atĩ matongorie rũgendo-inĩ rũrũ rwa thĩ ĩno Baba, tondũ wĩ mwega na ũrĩ mũtugi na ũrĩ wa mana wa kĩhoto, na ciana ici ingĩ ciothe irĩ thĩinĩ wa Kenya, Baba marathime mũno atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana, tũikũrũkĩrie irathimo iria ciumĩte kũrĩ we Ngai mwega na mũigua-tha. Baba na weka ũguo rĩ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba, nakĩo kĩrathimo tũikũrũkĩrie Ngai mwega na nĩ ngũcokia ngatho mũno maita maingĩ, tondũ ciana ici irĩ itũũra rĩrĩ kana athuri arĩa me itũũra rĩrĩ nĩ mandungatĩte kinyagia hau ndĩ, na nĩ ndĩaga na nganyua na ngakena na ngoiga Baba wĩ wa ma na ũrĩ wa kĩhoto. Baba matongorie rũgendo rũrũ rwa thĩ ĩno, Baba maikũrũkĩrie irathimo cia mĩthemba yothe. Baba maramĩrie mĩhaka kũrĩa guothe marĩthiaga, ũgakoragwo wĩ mbere yao ũmatongoretie. Tuĩka njata ya kĩwarie, mwarage mbere yao Ngai ya muoyo Baba. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga, no njugire Ngai atũrathime na tũmenye Ngai mũno makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũndũ agĩthiĩ athiage atongoretio nĩ ũtheri waku na njata yaku ya kĩwarie. Baba nĩ ndagũthaitha ũmarathime na ũmongerere hinya wa muoyo na wa mwĩrĩ, na ũmahe wendani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Baba. Mahe wendani na ũmahe ũkenanĩri na ũmahe ũnyitani wa ũgeni, onao manyite ũgeni wa thĩ ĩno na wa matu-inĩ. Mwathani nĩ ndagũthaitha ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you very much. Asante sana. Kiu nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũke twethe kĩrathimo kũrĩ maitũ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, na wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia na njĩrirwo njũke ngũcerere. We magwĩtaga atĩa marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ-inĩ? Niĩ njĩtagwo rĩrĩ Engeneci wa Ngũi. Engeneci wa Ibungeru. Wa Ngeru. Ibungeru nũ? Mũthuri wakwa etagwo Ayubu Ngeru. Ayubu Ngeru. Na ndĩmũigĩte haha nĩho. Nĩ ahurũkire? Tene. Mĩaka ta igana? Nĩ mĩaka mĩingĩ. Kuma rĩrĩ mwaka wa 80 na mĩeri hau igũrũ. Kũu 1980? 80. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ, ĩyo nĩ mĩaka 40 something, 45. Kuma hĩndĩ mũthuri ũcio ũkoretwo rĩu wĩ mũtumia wa ndigwa mĩaka 45. Twana tũtũ atigire twĩ tũnini, na nĩ ndĩtũrerete kinya tũkaigana hau tũrĩ, na Ngai nĩ amarathimĩte tondũ ithe mũtumia ũyũ ti wakwa. Kaĩ kĩrathimo kĩngĩ gĩkĩrĩ? Kaĩ we waciarirwo mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndaciarirwo mwaka wa 38 mweri 25. Mwaka wa 30 nĩ 1930.
no gukorwo nie ndi 1930 niguo wacia riu wina miaka ta igana tha ici ni ona ndingimenya ni igana aikorwo aciarirwo 1930 ri those are 70 years plus 25 ni miaka 95 ni miaka 95 ni kirathimo ki waciarirwo ku nie gwitu kuria njiaritwo ri njiaritwo Gaturi itura ria Kimathi kana Gatitu kuu nikuo njiaritwo kuu nikuo mubunge wa Kiharu aciaritwo etagwo Ndindi Nyoro ni wa kuu riu kuu ni thiaga gucera kwanyu mwaciaritwo muri igana twaciaritwo anga turiana tondu nie irigithari we niwe wa mbere mukuru ngarumirirwo ni mwanake ungi ngarumirirwo ni muiritu ungi ngarumirirwo ni mwanake ungi no ungi turi aigana muri atano riu ni mwathomire ku hindi o matuku-ini macio hindi o gutiai na wiyathi hindi o mugiciarwo twari Ngeretha hindi iyo riu hindi o mwitwana tunini ni atia mwekaga ni mwathiaga thukuru muno wai toge guthie thukuru turute wira uriku ni tuthomete we ni wathomire nginya kirathi kiriku kinya gya gatano kuguo no hote gutugeithia na Githweri ona Githungu ona Gathungu kanini ndingiaga riu ri kwina andu maratwirorera me haria menja ya bururi ri na mageithie na Githungu umere uri okuo ariku no haria kamera-ini iria kwina andu maratwira ta mageithie mwere how are you what is your name kuko ngimenya mutikanire muno no hote kwaria Githweri ona Githungu ni waragia ni njaragia hanini hindi ukwaria maundu ta maundu mariku waragia ma Githungu nie njuwe ritwa ria mundu witagwo atia riu njuri atiriri riu wakinya kinya kirathi kiriku nie ndakinyire kau kirathi gya gatano wathomaga ta ciana iria ingi cia kawaida eni wakinya kirathi gya gatano wareigwo ni kurikia niki kira kiagakithirie ndikie ni undu wa mbara ikiingira ya mau na ke mbara ya mau ikiingira yaingirire mwe thukuru aigirire twi thukuru tondu gwathire atia na thukuru iyo twathomagira ri ikihingwo ni undu wa mbara tondu mbara ni amahuragwo na ithue ni mau yahuragwo ni kawe wari mau ro ni ndari umwe riu we ni wonire mbara na maitho kuma kiambiriria nginya kirikiro uguo ndimiuĩ wega no heane rugano rũu wega tuhe rugano rũu gwathire atia ti wĩyathi twagĩtagia makoiga matingĩtũhe ĩni hĩndĩ ĩyo mwahũraga twahũraga acio rĩu Ngeretha nĩo nĩ muonaga thũngũ handũ nĩ kũmehitha mwamehitha mũgathiĩ kana atĩa mwekaga tũgũkĩaga kwĩhitha nĩkĩ no nginya twĩhithe na mbara ĩyo yathiaga atĩa ta tũtarire mweka mwamirwaga atĩa ona ithuĩ twakĩrĩ na mĩcinga andũ mau we nĩ warĩ na mũcinga ndiarĩ naguo no nĩ ngurubu witũ nĩ yarĩ na anyu arĩa marĩ mbere yanyu marĩ na mĩcinga koguo we no wanaũnyita we mũcinga ndanaũhutia na moko maya no ndũkĩrĩ waratha ndirĩ ndaratha mũndũ aca ona kana gũthiĩ naguo aca rĩu nĩ mũkũrũa mbara mũgĩkĩrũa mbara tũrĩ arũu tondũ rĩrĩ mbara ĩrĩa ĩrĩgĩte ya Italiani na Ngeretha rĩ twarĩ okuo na rĩu tũrĩ okuo nĩ ũndũ wa Ngai gũtwenda na ithuĩ tũkamwenda rĩu hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ macio mothe ũnini-inĩ waku rĩ nĩ mawĩra marĩkũ warĩkia thukuru wathire kũ ndiathire kũrĩ aciari akwa kũu gĩcagi ni kũu gĩcagi ingĩgĩthiĩ nakũ no ũikarire o kũu gĩcagi wathi gwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo wathi kũruta mawĩra nĩ mwarutaga mawĩra marĩkũ hĩndĩ ĩyo kũrĩma nĩ kũrĩma na kũhũrwo twathiĩ Ngai
Ndigenda kuririkana uguo. No wa muhura. Ngeretha. We wanahurwo ni Mungeretha. Niĩ ũmwe. Ũkũria kĩ? Ekũnjĩra atĩ ndĩrenda gũgĩathi na ndingĩwona. Nĩ ũndũ wa kũrega rĩ, nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmaga tũhũrwo tũkĩnyitagwo tũgĩikagio nakũ. Nĩ matukũ marĩ ma ruo. Nĩ ruo na maithori maingĩ. Aciari anyu tio makĩhũragwo mũno tondũ inyuĩ mũkĩrĩ ciana hĩndĩ ĩyo? Tũkĩrĩ agima nda. Ndio mũrĩ agima angĩkorwo waciarirwo 1930 rĩ, then hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mĩaka 30 na kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Ũyũ wĩ mũndũ mũgima. Tondũ mbara ya Ngeretha rĩ, ndũkĩũĩ ndarĩ o kuo na Italiani hamwe. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, thutha ũcio rĩ, ũgũcoka mbara nĩ ĩgũthira? Mbara ndĩgũthira, ĩgũthiĩ na mbere. Rĩu njoke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ wacoka kũhika rĩ, mũndũ muonanĩra kũ? Mũndũ ũyũ tuonanĩire ona. Mũndũ ũyũ mwatũngana nake kũ? Twatũngana nake gĩcagi Kĩmathi. Kĩmathi, na nĩ wagathĩnja agathiĩ Kĩmathi? Ĩni andĩkĩtwo. Ĩni kũu nĩkuo tuonanĩire. Twakĩona tũgũkĩhika gũkĩrĩ na ũndũ. Rĩu nĩ mwaikaria mũkĩarangagia mũkĩaranagĩria? Mũno. Hĩndĩ ĩyo matukũ macio mũndũ aikara ihinda rĩigana atĩa angĩkahika? No marĩa ũngĩenda tondũ ũcio nĩ wendi wa mũndũ. Na watũhe tũigana tũtatũ tũhĩ na nĩ athuri. Ndĩna mwanaka wakwa ũrĩa mũkũrũ Maina, Samueli Maina, ndĩna Joseph Gaturu ũyũ na Irũngũ Kĩhinganda. Ngai akĩnjĩra hurũka. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo wahika rĩ, pole wahika rĩ, nĩ mũgwĩka ũhiki? Ĩni ũyũ. Wekire ũhiki rĩ? Wekire ũhiki rĩ? Niĩ ona ndigĩmenya nĩ rĩ, no ti tene mũno. Koguo wekire ũhiki mũikarĩte na mũthuri? Ndekire ũhiki wa gũtheria ũhiki. Mũthuri arĩho ũyũ. Na nĩ 1980. 1980? Kawe na thĩna wa gĩthũri? Ndĩrama. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ? Ndĩthiaga mũno. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mwakĩhika rĩ, nĩ wagĩtanahĩirwo na ciana? Mwokire Gathĩnja wahika? Ndahikĩire gũkũ Gathĩnja ĩno. Ũgĩũka mũgĩikara gũkũ? Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu wanjĩra watanahĩirwo na ciana cigana? 3. Wa mbere? Wa mbere nĩ Maina, Samueli Maina. Wa kerĩ nĩ Joseph ũyũ ũranegena haha. Wa gatatũ etagwo Stephen Irũngũ. Stephen Irũngũ. Icio nĩcio ciana ciaku? Icio nĩcio. Na othe Ngai nĩamaigĩte muoyo? Hatirĩ mweheru. Amamenyereire wega. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri rĩ mũikarie nake ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka ĩyo yothe. Nĩ ũheo tũmaĩ? One, nĩ ũkũnyua tũmaĩ? Niĩ. Nyua tũmaĩ. Nĩgetha rĩu rĩ, rĩu mũkĩra na ciana ciothe cikĩrĩ ho Ngai nĩamaigĩte, mũthuri mũikaranagia nake atĩa? Twaikaranagia wega. Nĩ mwendanĩte? Mũno. Tũgĩgeka ũhiki ũyũ. Ũngĩakinya nĩ mũkwenda gũgĩka ũhiki? Tweka ũhiki. Mũthuri wakwa tondũ atũraga arĩ mũrwaru, no gũthiĩ athire. Niĩ ngĩtigwo na ciana ciakwa, ngĩkĩnyitwo ũgeni nĩ aya ndagĩkorire. Rĩu ũkĩrora mũtũrĩre ũrĩa tũraikara na ũrĩa mũikaraga nĩ ona atarĩ na ngũrani? Wĩna ngũrani. Tondũ hĩndĩ ĩroima haha ngathiĩ harĩa gũtaha maĩ, ngacoka ngoka. No hĩndĩ ĩyo ndũngĩatahire maĩ kana ũthiĩ kana umenyo, kwanja twahingĩirwo thikũ 15 gĩcagi. Thikũ 15.
tukahingirwo nyumba tuku na muthenya murahingirwo ni ya ni Ngeretha koguo ithu o tuikarite twina thayo ni nyu mwethie wiyathio turakenera muthenya wa mu wiyathi kuma kiambiriria nginya kirikiro ndeithwe tutumite muikare na thayo na Ngai agagituhe twana tondu kwa tutiaheirwo ri ona umuthi tungituraga twathagwo ni Ngeretha riu nguma ngathie Nairobi ngoima Nairobi ngoka Murang'a na ndire mundu unginjira simama tondu kwina wiyathi ni twaheirwo riu hindi gutuona ithu andu a matuko maya ni ona ta turagera njira iria njega ni muona aturite njira rimwe acha mutitete ikinya mukinyete ikinya riria riagirire mitugo twinayo miega mitugo uria wenda kwagana ri akeruta gatagati-ini kanyu agatuika muici murogi mwa muthemba uriku riu njoke nguria riu mugikara na muthuri mwaikara muthuri ri agicoka tugika hiki ekenya mbegu rikirio hiki tugika hiki muthuri wakwa anyitiriirwo guo ni athuri a kanitha murwaru arwarite muno guku kuhura irore ari murwaru muno naigua mwekire uhiki wanyu ku agathinja guku Gatoreki ni okay kou nikuo twekeire uhiki nijire gathinja ndanoka gwika uhiki hena uhiki ndokite wa gavana wa Murang'a hindi wari senete tagwo Irungu wa Kang'ata ucio kwanja ucio ri Irungu ri Kang'ata ni muruwe Irungu ni wa ithe wa Kang'ata na tuli a muhirega uyu na ni wana haha kianda na haha mukunga nijiriga guka mathiko make riu njuri atiriri we Kang'ata ni wanyu ni tuli a muhirega muno mbare tuli ethaga mbare ya munga riu kiuria kiu kigukuri ni atiriri ni mwarikia mugikirikia gwika uhiki nake akihuruka muthuri ndaikarire no guthia thigire riu kuma hau gituika mutumia wa ndigwa riu nie ndi wa ndigwa na twana tutu twakwa na Ngai ni aguteithĩtie na agagutirithia na kandirithia kinya ngona cucu ngona maitu riu ndirona maitu aria manginjita maitu kiu thi ti kirathimo kinene muno na ni undu wa kwimenyerera nie mwene no ti nie ni Ngai uria anyumbire tondu ndiendire miago ya guku thi na ndiendire ikeno ndarorire na iguru ati we baba niwe mwega gutiri ungi nguona o tiga we na no nyonaga na riu ndi hau Ngai ni atuikite mwihokeku ni mwihokeku pio ndaigua ta wi wa kanitha gaitu ka Mobea ni ndi wa kanitha wa Mobea ni riu njuri atiriri muture-ini waku ri we wina miaka 97 na mwiri ni oneka ndukugiaga ni thenagio ni mwiri muno kwanja thibitari ya Murang'a ngomete muno no riu Ngai ni akuhonetie ni thakame kwambata wina itagwo fresha ni ndikiuyu uria itagwo iyo ndio ihotaga muno tondu yanyita ta riu njokaga uriri ngakoma no ni ukiheagwo ndawa cia pressure muno riu thaa ici ni urutaga wira ni ni maga thaa ici ni uguthi mugunda no rime waga kurima ndeki okayo utagimagara wone wira uyu wi hake ni ugukira na maguru uthie mugunda thiaga mugunda tu onako ni kabanga ndinyitagirira uguo ngakuruma ngarima haha na hau ugathie mugunda wina miaka iyo 95 na yarima onako ni igana no nginya ndithie mugunda ta ikuruka haha kianda wone ni maga urimaga ndui na ndui irio ciaku cia kuria urutaga ku heagwo ni aya nio maheaga aya kanitha na uyu kanitha uyu witu wa Mobea no uria wa AC acio nio
maheaga gĩa kũrĩa na kũnyua. Na no ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndĩmũraga baba niĩ ĩka kwenda gwaku ndeithagia maũndũ mothe we nĩwe ndahe ngoro ĩno yakwa ũndongoragie na ũhege gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkenetie mũno ũtũũro-inĩ waku wothe mũtũũro-inĩ waku ũndũ ũrĩa wanagũkenia mũno? Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ gũkorwo ndĩ mũkanitha. Nĩ wendete Kristo. Na nĩ nyendete Ngai tondũ ndamũhoya aheaga kĩrĩa gĩothe ndĩrenda. Ngaikara rĩmwe ngaga kanyamũ ngona mũndũ oimĩte na kamondo na hau agoka akaingĩra wa Gaturu ũrĩa Wĩtagwo wa Gaturu? Njĩtagwo nyina Gaturu. Na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine. Ũmenye ndĩ mwathĩki ndĩrarutirwo haha ndĩratwarwo nginya harĩa thukuru-inĩ Kagĩmbi. Ndaigua nĩ kũrandĩkanwo. Mbeca ciaku nĩ ũrĩaga? Nĩ heagwo. Niĩ ndingĩhitha. Cioka rĩ nĩ ndĩaga thikũ cigana ũna. Ngai akandathima na njĩra ĩyo. Ndĩrarutirwo haha nĩ ngari ici irathiĩ ciĩtagwo atĩa? Cia matatũ? Abana. Ici ingĩ iragũtwara kũ? Irandwara oro hau thukuru-inĩ. Ndĩrathiĩ ndĩrandĩkwo ndĩraiyũrio ndĩracoka ndĩracokio o haha kĩbandĩ gĩkĩũra gĩakwa ndiũĩ kana kĩagũire nakũ kana na Ngai nĩ mwega ndĩkĩronekire. Wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mothe ũhoyaga Ngai nĩ akũhingagia? Mothe. Niĩ ndaigua kĩora ngĩra Ngai baba we nĩ wohotanagĩra mũndũ mbara-inĩ ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndakwĩra atĩrĩ ũnyonithie kĩbandĩ kĩu na ndianegenire ndikarĩte rĩ noguo kĩbandĩ kĩronekire. Ndĩna kĩbandĩ rĩu. Ngai ũcio waku nĩ mwega mũno nĩ mwĩhokeku. Ona tũkuma haha ũtige wahoera onaniĩ naniĩ ko Ngai nĩ araigua maku na ũkĩhoere kĩrathimo. Nĩ ngũhoya. Rĩu rĩ kanyũmba gaku ndĩrona gaikarĩte ũndũ bani na ngona ndũikarĩte wega. Mbura nĩyo njũru mũno. Gũthiaga atĩ nyũmba ĩno yaku nĩ ta kũgweragwa? Nĩ kũgweragwa. No ngera Ngai we nĩwe ũkũmĩnyitĩrĩra niĩ ndingĩhota kũmĩnyita we nĩwe wĩna hinya na nĩwe ũkũnjĩtĩra arĩa megwaka na kwenda gwaku. Ti gũgwatha no we nĩwe ũkũnjũmĩra arĩa megwaka niĩ ngagĩkirĩra. Rĩu we rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai agũteithĩrie agũtũmĩre mũndũ ũngĩ gũteithĩrĩria gwaka nyũmba ĩyo? Ĩni mũno mũno hoete mũno na Ngai nĩ arĩkũhingia. Rĩu thaa ici rĩ mũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhoya Ngai agũtũmĩre rĩ rĩu nĩwe mũikarĩte thĩ nake haha? Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ nĩgetha tũkĩhingie wendi ũcio. No na Ngai ta acokia mahoya maku? Nĩ acokia. Ndũkĩambe ũkĩmwĩre nĩ wega? Nĩ wega Jehova Ngai wa muoyo baba we mwĩhokeku na Ngai ũtũrathime ithuothe twĩ mũhuro wa riũa. Rĩu rĩ thĩna wa nyũmba ĩno yaku nĩ kĩĩ? Thĩna wa nyũmba ĩno yakwa ĩrakĩgwa ithe ndũkuona mabati. Nĩ kũgweragwa? Nĩ kũgweragwa. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Ũngĩkĩaga ha gũkoma rĩ nĩ ũrĩgĩkoma gĩtina-inĩ kĩa irigũ ta gĩkĩ? Ndũngĩkoma gĩtina-inĩ kĩa irigũ. Acha. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai nĩ Ngai agũteithie ũgĩe na kanyũmba gaku? Nyone mũndũ ũkũnjakĩra rĩ kanyũmba nyingĩrage rĩrĩ handũ itarĩ na ihoru tondũ rĩu ona kũgwa no ĩngwĩre ndĩ toro itekũmenya ngĩcoka gũka kũrorwo rĩ horo ndũgĩthirire. One na Ngai nĩ acoketie mahoya maku nĩkĩo gĩatũma tũrehe gũkũ biũ acoketie tu. Rĩu rĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ twakĩrĩ mũno tondũ wa gũkorwo nĩ ũndũ ũmwe wangenia nawe rĩrĩ nĩ kũigua ũrĩa wendete Ngai. Niĩ ndĩmwendete biũ tondũ akorwo nĩ kĩrĩkanĩro rĩrĩa ndĩronaga rĩ ndĩnakĩo haha nyũmba. Nĩ vaci ĩrĩkũ wendete ya Bibilia?
niĩ nyendete o wendani tu tũkorwo twĩna wendani twĩ mũhuro wa riũa. Ndĩna mũtumia mũrata wakwa ndanoka gũcerera etagwo wa Kamami wana haha rũgongo. Etagwo Elizabeth wa Njoki. Njoki nĩ mũrata wakwa na nĩ igaga icunjĩ cia Bibilia. Nĩoigaga ũcio. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, ciana ciaku cianageria gũgwakĩra rĩngĩ makaremwo nĩ gũgwakĩra? Rĩu mangĩkĩaga hinya rĩ, mangĩgĩa kanake kanyũmba kangĩnyitĩrĩra mũndũ. Rĩu niĩ ũrĩ ndona mũndũ ũkũnjakĩra rĩ, to kwĩra Ngai amũrathime na marathimwo marĩ othe. Rĩu koguo ningĩ gũteithĩrĩria rĩrĩ, ingĩgũteithĩrĩria ũgĩe na kamũciĩ gaku rĩ, kũu kũngĩ ũhoro ndũngĩaga gĩa kũrĩa na ndũngĩaga gĩa kũnyua tondũ kwĩna andũ makũroraga. Aya nĩ mandoraga. Ekũ waica Ngai. Nĩegũka haha. Nĩegũka haha. Rĩu rĩ, nĩ makũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na gĩa kũnyua. Aya nĩ mandoraga. Na nĩ ũrĩaga oro wega. Na nĩ ndĩaga o kĩrĩa gĩothe mandehera. Nĩ ũthiaga mitha? Niĩ rĩu ndigĩhota gũkinya na kũu. Bathokaga kangora hau. Tũgakĩhoya. Ngamũkĩra. Gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ndakĩamũkĩra rĩ, to kũmwĩra Ngai amũrathime. Ndona wĩna rũthario rũthaka. Nĩ ũrũhoyaga? Mũno. Rũrũ. Nĩhoyaga mũno. Nĩ ũkũhota kũrũhoya ũtegũthoma handũ? Rĩu ta rĩu tondũ ndirona rĩ, ngũkĩaga gũthoma nĩkĩ? Rũrũ. Rwambagĩrĩrio atĩa? Rĩu rĩ, aya nĩo mangĩmenya. Nĩa maitũ aya. Wambagĩrĩria atĩa rĩrĩa wĩ iki? Rĩrĩa ndĩ wiki. Na nĩ ngũkuonia. Nyonia. Tondũ rĩkĩrĩ haha rĩ. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke. Rĩu ngagĩthiĩ ngoiga ngarĩkia. Ũkwambĩrĩria atĩa? Tambĩrĩria. Ndakuona kaĩ ndĩrona na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke. Baba itũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroimwo, ũnene waku ũroka, ũroka ũrĩa ũkwenda o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ thĩ nĩ wĩkaga o gũkũ. Tũhere mahĩtia maitũ tondũ ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, ndũgatũtware mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩgũtuĩke. Ngagĩthiĩ ngĩ na mbere wathiĩ kĩu ga kerĩ, arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Haha ndarĩkia hau rĩ, ngakĩoya Maria Mũtheru. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũrwo nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wore mũrathime kũrĩ akwa othe na Jesũ mwana ndaku nĩ mũrathime. Maria mũtheri-inĩ na Ngai hoera ithuĩ rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke. Ngoima hau ngathiĩ hau. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Acha ti ũguo. Wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe kĩhoti yothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mwana wake wa mũmwe. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũrwo nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wore mũrathime kũrĩ aka othe na Jesũ mwana ndaku nĩ mũrathime. Maria mũtheri-inĩ na Ngai hoera ithuĩ rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke. Nĩngũkũgeithia Maria mũiyũrwo nĩ wega, Mwathani arĩ nawe. Wore mũrathime kũrĩ aka othe na Jesũ mwana ndaku nĩ mũrathime. Maria mũtheri-inĩ na Ngai hoera ithuĩ rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Takĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Ngagĩcoka ngakĩoya ũkanyitithania ũguo. Nganyitithania ũguo. Ĩni nĩguo ngagĩika rũri rwa mũtharaba. Rĩu ngoima hau ngoka gĩtithio gĩkĩ, ngathiĩ ndarĩkia kĩu ngoya kĩu kĩngĩ, ngoya kĩu kĩngĩ na gĩkĩ na ngarĩkia. Mathaa maku ma mahoya nĩ marĩkũ? Niĩ hoyaga thaa 9.
cio tuko ugokira utuko ngokira ngaikara thi ngahoya muno haya ndarikia mahoya ngacoka toro ngakoma magwake ri ningi ngagia iguru ngahoya muno uto ni twamenyana nawe ni uri kihoyagira muno ona tiga we wiki inyuothe we hono tariho riu ri tugiukire guku uguo nigetha tukione uria wikaraga na tugacokia ngatho cia manya tondu wa kuona uria ukoretwo wikarite uiga kaundu karia ungenda tugwikire ni kariku ni kugakunjakira kanyumba kau no wikare nako wega haya na karigu ke ni mugutemerwo kayo utano uyu inye mugabutira kindu gia kuheana ni baigwa uyu ndarira kindu arenda tutemerwo karigu tuthie nako muthie gaka we uka karigu thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno me I believe undu mungituma tutapu kirathimo kia Ngai thiini wa miturire itu ni gukorwo tukirathima mutumia uyu na tukire kuhoya kirathimo nikio gitumite nyume ro kuria guothe nyumire nigetha tukituhoe kirathimo kuri mutumia uyu miaka 95 ni mutumia witikitie Ngai muno na it is very sad in such a situation mutumia ukoretwo aroirire wiathi no turahoya thirikari ikare atumia ya kuri kutuike ya kumarora ona tukimahea ringi gia kuria tugathi tukaora misi ya uria kuri ikara maraikanira andu aya maroirire wiathi magie na dignity na maikare in a very good condition nikio gitumite tukithiini wa gikaro giki mutumia toy waroire wiathi mutumia ino ni njata ni mutumia ubati ukora gikara wega no rimwe muture nduthia kuringana na twendete na ni njui Ngai ni atumanaga na njira ciake iria ciothe atumanaga nacio mutumia uyu akoretwo agikara nyumba haha na ni ngwenda gwita nyina mbu yuke haha ndagika oro imwe ukoro haha ndagika imwe ukoro haha ni tutarie ni mutongoria akora ni mwana wakwa ukokana haha nigetha no tukuiganira gacungwa twagwa tugwe turi ithuothe ndigwaga hinju acha no iria noru haithe ndukuiganira nyina mbui kara na gistairo eni one oguo omenya wi murito ahota guturundania riu maitu uyu ni mukioine nake wa Gaturu tuyaine nake wa Gaturu wira wake ni mukoretwo mutwarithanitie atia nake wa Gaturu tukoretwo tugitwarithania nake ni tondu ukuru wake ni tuonaga ni urabatara gutungatwo na tungirekereria andu tayari na to uyu na kuri wangi uguo mari uguku na ni twendaga gukorwo tugiteithania wa Gaturu ni akoragwo akirwo ni atumia CW Gathĩnja St Anne Gathĩnja Catholic ona ni kuri merutagira magoka makahura nguo magoka magatheria guku na uhoro-ini ucio ungi nitukaga andu magaikara magoka makamugetia mundu okirie nakio na thutha wa guikara uguo thiguku-ini ni ndokire na ndoka ngiuka rita riakwa mwanya na ngirehe thiguku gicoka ikorwo uria ni my cousin tago nyina wa mugure ye uka utugeithia thutha-ini riu koguo soso itu ni twenda guikara tukimuririkanaga muno na kirathimo kiria kinene tuonete Ngai atuonekanire na no arute wira ucio twina mwanake witu ciaritwo guku itura itagwo Sir James pastor witu ni arokire na njira magegania muno Gathĩnja matura maria marigicĩirie na mwanake ucio kana muthuri ucio ni aturutire wira mwega muno tondu ona aria marita kaidie kahinda mundu utarite mucere ntwareheirwo mucere kengurute gaka ni arenda guthie kahinda na ngoro yaku ni ukorwo ukimihariirie muno riu iga ni mukikoretwo mukimuteithia riu nyumba thina wayo ikoretwo riki nyumba thina wa nyumba ino mona ina marima ngitonya kuu nukuona kwina mianya na nyumba ino nukuona ona ikarite in fact nurona nyumba iyo ni rabatara gukorwo agicirio ni tondu no ihiguke na to ni retiririirie mbura iria irigari riu na ithuĩ tukona iha tutigukira na ni kaba kukihe mundu ihua riake ririe muoyo ni tondu kaba kugitira muoyo handu ha guteng'eraga ria gugithukire ithuĩ twina mutumia witagwo nyina Igwe wa Kirugo na my cousin uria etagwo Wanjiku
nĩ tuonire ũndũ ũyũ nĩ tũkwenda tũikare thĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩhota gwĩka na nĩ twambĩte gũkira tũkona nĩ tũgwĩta andũ no tũgĩcoka tũkĩona tweta andũ othe rĩ rĩngĩ twahota kwaga gũkinyanĩria ũrĩa kũringana na bũrũri ũrĩa wĩikarĩte tondũ ti gũkene ona matũra-inĩ nĩ kũroneka ti gũkene uchumi wĩ igũrũ koguo tũkoretwo ingĩ tũgĩcemania tũgaikara tũgĩcemania tũgwĩka atĩa rĩu tũkĩona tũgĩkinya handũ tũrona na my cousin na ũcio nyina wa kĩrugo nĩ tũgũikara thĩ ithuĩ twoe jukumu ĩyo na tũgĩcokanĩrĩra tũgĩũka tũkĩona gĩikaro gĩtiragwo mũciĩ tũkĩaria na ithe wa mũita mwene rĩu gũkũ ũrĩ mwanake wake tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũrona nĩ twagĩrĩirwo gũteithia maitũ itũ ũrĩa Ngai egũtũhotithia na rĩu rĩ tũngĩgeria kũgeria ũrĩa tũkũmũhotithia ikaikare wega makĩria ya ũguo rĩ kĩnĩkĩo kĩhoto kũrĩ na thĩna agĩtwĩra mwĩkĩte wega mũno na kiuga tondũ ũrĩa ngoretwo ngĩona wendo wanyu rĩ niĩ hakwa no njage kũmũnyitĩrĩra maũndũ manene kana ũhoti wakwa no njage no nĩ ngũmũteithĩrĩria na mũtĩ ũkĩheana mũtĩ wa mbaũ akĩheana ũyũ nĩ wa mũtĩ ũyũ nĩ wa gũkũ no wake no wa gũkũ rĩu nake mwanake ũcio na mũtĩ arĩ nayo ĩrĩ kũrĩa kahũa-inĩ akiuga mbaũ icio rĩ nĩ akũmenya ũrĩa cikũiganithio koguo tũgĩgĩa na mũcemanio twacemanagia kwa mũtumia ũrĩa wĩtagwo nyina wa Mũgũre kana Wanjikũ na rĩu tũrathiaga kĩroko tuthiaga kĩroko Monday kĩroko gĩa tene tũgacemania nĩgetha nake ahote gũthiĩ wĩra rĩu tũgĩkoretwo tũgĩcemania tũkĩrana rĩu nĩke tuoe ikinya tũmenye tũgwĩka atĩa wa Mũgũre witũ agĩetha bundi agĩũka agĩkĩoya tũkĩmwĩra twenda twake nyũmba ya tũrumu tũtatũ koguo agĩta bundi na magĩũka na bundi agĩtara maũndũ mothe koguo mbaũ tũgĩatũrithia tũgĩcoka mũhuko mwĩna mbaũ twacoka mũhuko tũkĩrana mbaũ ici tũkũrĩha atĩa tũkĩruta mũndũ 2,700 nĩgetha mbaũ ciatũrwo koguo mbaũ nĩ tũratũrithĩtie twacoka nĩ twĩyarĩtie ũndũ rĩu kũhutia hau tondũ nĩ tuonire kaba tũhutie mũndũ ũguo nĩgetha tũhote maitũ kũmũcenjeria tũgakĩgĩa na mũndũ tũhete mabati kwĩna mũndũ tũteithĩtie na kĩmbeca mabati nĩ maigana mabati nĩ 25 ũrĩa nĩ mabati merũ nĩ meru okay ucio aratũhe mabati aiga atumia mwĩrutanĩirie ũguo ucio nĩ mũndũ mwega mũno mũno mabati 25 wow that's beautiful mabati 25 nĩ mabati magwaka igũrũ tu kuo tũtirĩ na mabati mathĩ rĩu ithuĩ tũtirarĩ na mabati mathĩ na tondũ tũtirarĩ na mabati mathĩ rĩ nĩ tũronaga tũtirĩ na hinya ona rũbaũ rũu kũigĩrĩra thĩ rĩ nyũmba ĩyo nĩ kuoneka no ĩrĩke na ihenya na ĩgwe na ihenya nĩ mũthwa ũguo hena ihiga rĩ tũtikĩrĩ na hinya ũcio wa ihiga koguo ithuĩ tũrakiuga kĩa kĩambĩrĩrio nake Ngai eitanĩre na tũgakiuga twambĩrĩrio ũndũ rĩ Ngai nĩwe ũgũcoka atonyerere rĩu naniĩ ngĩkorwo he mũndũ Ngai akaigua ngiuga tũrathiĩ mũcemanio rĩu mwana ũcio agĩkĩigua andũ aya nĩ ngũikia na ini maitho kabere kaũndũ nyonaga nĩ ngwarĩria ngũgĩ na nĩkĩo gĩtũmire ũke rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmire njũke nĩ rĩrĩ wambe nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũguo mũrahotete gwĩcokanĩrĩria matukũ-inĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩa mekuona mũndũ ena thĩna rĩ handũ wa kũmũteithia nĩ kũmwarĩra mamwaragĩrĩra no inyuĩ mũroete mũrigo ũyũ tuĩke ona ti ona ko ndinoka no mũngĩamwakĩra kĩu kamabati ona ũguo mũtigũkorwo kana mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na ngoro-inĩ ya mũtumia ũyũ ndaigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ atũrĩte ahoete Ngai agatũngana na mũndũ kamũcenjeria mũtũrĩre nakĩo kĩratũmire ekĩre mũrigo thĩinĩ wanyu nekĩra mũrigo thĩinĩ wanyu ũragĩa thĩinĩ na mũkũhetũkĩra mũrigo ũcio nĩkĩo gĩatũma niĩ njũke koguo rĩ ko mũtinagĩa na mũrigo ũguo na niĩ ndingĩrĩ haha tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna na mutikone muone mwambe mwamũkĩre ngatho cia mwanya kĩrathimo gĩkĩ ona twaka nyũmba ĩno kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno na Ngai nĩ acokeria mũtumia ũyũ mahoya make marĩa tũiria ahoyaga atĩ nĩ akenda gũkona mũndũ gũka kũmwakĩra nĩgetha aikare maica marĩa mangĩ mothe ta ma kawaida niĩ ũrĩa ngwĩka rĩ o kĩoneki kĩu mũreka rĩ no gũka gwaka gũgĩaka igũrũ rĩakĩo na tũrutanĩrie tuge atĩ mũtumia ũyũ nĩ tũkũmwakĩra mũciĩ and it should be very fast na ihenya mũno tondũ kũngĩhoteteka na
nigetha tukorwo tukimu transfer aikare kanyumba kega utora kungihoteka hani tukumwakira mafundi guku Monday ino iroka uhariririe rucini kindu thaa 1 cia rucini kiroko mafundi mako me guku na Friday ino iroka tugakorwo turikitie nyumba iyo nigetha mutumia uyu aikare muci ucio mabati macio tuhetwo mucokaniririe na mwina misumari mwinayo iyo yothe tucicokaniririe na ni hoya andu aya mangihetwo mahiga na nigetha tuhote kumuera na thimiti na kiri no tukene muno na nigwenda kuya project no personally utiri undu muku ona mafundi ni ngumutumira mafundi moke we wira wanyu no kumarugira muri marugagira ranji thikũ icio 5 marikiriria makirikiria uguo na mathi muno mathi thikũ 6 tuko turikitie gwaka nyumba iyo ya rumu 2 ugakorwo na sitting room na ka bedroom na hena mwanake ungi wetagwo Gaturu thina wake ni uriku thina wa Gaturu ri reke njuge Gaturu na korwo ni aroneka ni mundu urarekia form kidogo riria ona andu ni ena mwanake ureketie form riu koguo oguo muonire riria oka aticuka ani njoni tukumwita haha oke ringi oguo aticuka ni ikaraga agiticukaga na reke njuge wa Gaturu we mwenyewe kuri hindi akoragwo akiina kwaya itu St Anne Gathija na kindu kiria Gaturu athuire ni kumwira mugeithanie na moko no ore athi kundu kunene muno ndenda gohoro wa ngeithi cia moko ngeithi niki cia mwikire tugakirigwa ati ngeithi ci we ni akugeithagia maitu muno nyina ona mekwaria wega muno ngimakora ona ni ekurugira nyina na ni ekumuhaririria ona ithe wa muita mwanake wa maitu uyu ona ke ni arutite wira mwega muno ngai amurathime muno ni guikara akiendaga nyina to ni aigaga riu mami ri nguraga tuguta twa tawa nigetha oke akie na nima ona ta uyu nyina mugure ni muki muno guku na angi aingi reke njuge itura ritu tutimurekereirie ni tugeretie haria Ngai egutukinyia okorwo ni mitha ta riu ni ariga guka kureherwo ni Father Nyamu Father Edward Nyamu ni ariga kumukora haha na akareherwo mitha na agakika maria mothe gwika na akamukirithio riu nake wa Gaturu ni aigaga Cheredi wao ni aroka na andu ake ni maroka gakiuga ni wega tondu wendo uyu tonyete thiini witu na kuri undu ukaga nigetha Ngai egocithie naguo koguo kware tutirambiriirie kana kware tutireciritie uu ngiukire riu nae ndungiona kanya mwina uria mwinake koguo tugakena muno ni kuiga ithaa rianyu ni mwiga ithaa in fact tuturatuka o wiki tu tucemanagia na tugakira Ngai tariu madamu uria wa mugure ni akoretwo muroni muno maitho ndonaga na ni magirire na makiona nyina ni ndana korwo ndikitwo muno ni ngoro na ni thaa ici ndi muhonu kiu ni kiama kia Ngai andu ria mekaga wega ri Ngai ni amatumagirira tha ciake tondu mutumia uyu kirathimo kiu uraigua aratunengereria ri ni kirathimo kia bata muno ni tondu wega ucio no ino nginya agaturiha no horo ucio kiri mwega muno riu ni ngakiuga kuhona gwa kwari ona gitumi kuhona kwa mugure ri kwari na gitumi nake wa kirugo witu ri Mrs Kerugo ri nake gukorwo nake ni ndungata imwe thiini wa kanitha wa ACK na ni mundu mwega onake tiga ni uguo ageire thabari athie no muno ni turera Ngai wa Gaturu atumia mararire mahunite atumia kiumia giki na kiu kingi na gutire mundu ngeina thina kurwa itu Sir James arehete irio cia kuigana good thank you andu othe ni maheirwo irio cia kuigana maheirwo o tigate gutikiagaga gutiagaga riri turugame riu ukira maitu riu uguo twina ngatho Sir James akinyirwo ngatho icio kagonyi riu ukira maitu uguo thank you wa mugure oka nigetha nawe tugeithie nigetha tuthiite oro uguo nigetha tuone nyumba ya maitu kai urakuhe ho gikura kata gucoka ndiracoka kuria ndoimbire eni mundu acokaga kuria oimire aiga ati cucu arakuhe andi tondu ati ni aracoka kuria imire urathie ucokete na kuria waimire eni ikote tigirite gikuo we nie gikuo ndingigitigira tondu no muhaka ithuothe gutiri utakagera hau ithuothe wa mugure hana atia nie ndiri na uru njitagwo nyina mugure
kana Purity Wanjikũ na makĩria ũguo nĩ ngocaga mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha akahonokia nĩ thomaga kanitha wa Anglican Gathĩnja St Andrew na ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathĩnja na ndĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gariri ta ũrĩa mugaga mwaki wanyu na nĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ rĩa Gariri na ndĩ neighbor wa Wagaturu opposite mwena wa rũgongo na nĩ tũroraga Wagaturu mũno mũkwa ta mũciari witũ nĩtũkaga tũkamũrehere gĩa kũrĩa na nĩtũkoretwo tũgĩũka na December nĩtwokire na twarega twamũrehere gĩa kũrĩa tũkorwo na kĩrĩa rĩ ndakĩiganire ndarĩ na thayũ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno yake ndikarĩte ĩno nĩ kũhagũka na nĩ yuraga rĩu warora ũkona mũikarĩre ũcio rĩ ti mwega na nyũmba ta icio na nĩ ciathirire matũra-inĩ gũtikoragwo no rĩu andũ no mende maremwo na nĩ twaririe na nyina Icangai na Mrs Kerugo nyina Icangai nake rĩtwa rĩu na waruta kũ nyina Mbui ciarĩ ndĩ wa Catholic na rĩrĩa ndokire ngĩrwo nĩ mararĩ haha rĩ ndarora itũra na ningĩ mahũrĩra ngĩmera mũronire ũrĩa ndĩronire tangĩcio tũngĩakĩra Wagaturu nao matianire trade down tũkĩambia mĩcemanio na hau tũkinyĩte nĩ tũrauga nĩ Ngai na tũkauga Ngai nĩ mwega nĩ tondũ no tũgĩthiĩte tũgeretio ũrĩa tũrendaga gũteng'erania na mbura nĩguo nake atuĩke wa gũkenera mũtũrĩre mbura ya mweri wena ndĩkamũkorere haha na yambagia mweri 15 koguo nĩ tũrabatara gũteng'era na ihenya na rĩrĩa rĩu tũracemanirie na ciarĩri na atwĩrire mũndũ warĩirio nĩ Wambui Ngugi na nĩ ũgũka na tũragĩtuĩka nĩ ũgũgĩũka ũmũthĩ rĩu twakĩona tũgĩgweterere nĩguo twaranĩrie na ithuĩ nĩ twakenio nĩ meciria mau maku mega na tũngiuga Ngai wa mwaka kũrathime nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta mwega wa kũnyitĩrĩra matarĩ hinya tondũ Ngai nake nĩ arĩtũmaga ũikare gũkũ thĩ ũkenete matukũ marĩa gũikara gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩka wega ũguo niĩ nĩ ndakenera Ngai nĩ kũmenya atĩ Wagaturu nĩ ekũgĩa na mũciĩ mwega na nĩ ekũgĩa na handũ arĩkenagĩra mena mũriũ wake ũndũ ũcio nĩguo mũrĩa tũngĩgocera Ngai tondũ na twamũhe gĩa kũrĩa nĩ arĩrĩaga onake aiganire nĩ handũ hega ũguo ithuĩ tũkũhoya Ngai athiĩ na mbere kũmũtongoria na nĩguo wĩra ũcio ũrutĩke nĩ ũkũrutĩka rĩu nĩ tũkagoca Ngai tondũ nyũmba nĩ yarũgama na nĩ yako nĩ ũndũ mũtukagathĩra ũmũthĩ nĩ mweri cigana ũmũthĩ nĩ Friday nĩ Friday tũrari ũhoro igi next week Friday nyũmba ĩgakorwo ĩndĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai rĩu no mwambie kũbukumitha next week ritiga wiki ĩno ĩngĩroka Monday wege kana Tuesday nĩ tũkuona tũkota gũteng'erania nĩgetha mũtumia ũyũ no nginya tũmũhe kĩrathimo gĩake ũkaigua ũkandĩcia rĩndĩ Sege ukatuone muciĩ wĩ haha ũguo tukire na Sege JM kwa haha ũguo geithia andũ arĩa maratutumia wa mũriũ geithia andũ geithia harĩa andũ Sege JM o no ciarĩ na Icangai nĩ ũyũ na Icangai nĩwe oka sister oka soso wa Icangai amuka na Icangai na Icangai nĩ ũyũ thank you mtoto tu kapade katoto thutha tũrĩ arathime nĩtaguo tuoneka na gũkũ nĩ twambire gũtarũ matumbĩ mane maitũ twaheo tũkuwe ĩni irathimo nĩ ciambĩrĩria geithia andũ harĩ ũguo Sege nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ na ngakĩhoya Ngai athiĩ na mbere na gũkũiga na gwĩka maũndũ mega nĩ tũkĩte nĩgetha tũteithie maitũ witũ nĩgetha maũndũ mega monekane nĩ tondũ irathimo nĩ gwetha ũciethagwo nikio turokire kiroko gĩa tene muno twina mundu gwitwo Ngugi wa Karanja nigetha tuke tucarie kirathimo guku kwi maitũ witũ na tugecarie kirathimo na twakora ati nyumba yake ti njega tugakiuria na njira ya mwanya uri hau wĩra uratwirorera we wina hinya na we ungihota guteithĩrĩria tuteithĩrĩrie nigetha tukirie maitũ witũ na tuthie na mbere na gukiria ona society citũ kuria cicokete na thĩ nigetha wega wa Ngai wonekane na nigetha tukagomana nake mahinda ma mũico toguo maitũ witũ arauga ati we ndetigĩrĩte ni harĩirie guthi kuonana na twatũkana nyina Icangai nyina Icangai akĩre haha nake ũmĩrĩri kwĩũmĩrĩria na aonekana mũndũ mwĩtĩkia nĩ mũndũ wĩhokete Ngai na mũndũ ũkĩhokete Ngai rĩu ngwĩciria tũgeithie nĩgetha tũkĩigua ũrĩa kuo mũrega rũciinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndĩtagwo Pauline Kabura wa mũthuri wĩtagwo Stephen Irũngũ na ũyũ nĩwe maitũ witũ na nĩ twakena mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ mũciĩ nĩ mũgakena muona ikara kanyũmba kega thank you tukwambĩrĩria na rĩrĩ ndĩrenda twambe tuone nyũmba ĩ haha ĩno nĩ ya mwanake wake Gaturu
abotie kumwita umwite tukirikiriria nitugukunia gaturi muroreri cegeje mukatuigire guku gwa gaturi kaithie kahinda murori wakwa guku nikuo mundu witwo gaturu akoragwo agikara na giki nikio gitanda giake giki nikio gikondoro gia gaturu gaka gakondo niko gakondoro ga gaturu niko piro ndora twa ino nayo nio piro nio gaturu akomagiria mutwe uria tukorwo na piro na ni ahuagiria haha uguo koguo gaturu haha ni hwakomaga muturire wake wothe akoretwo na gikondoro nikio giki na gikondoro ni wakio na mwiroreri ndiko niko haha gatagati ngwiciria ndi party ya gikondoro ikorwo gikondoro kirengekanite maita meri kana matatu ngwiciria yarwo agucagucia gikondoro haria tugucie gikondoro akanyithithania uguo mwana witu akehorerera hau ugoka haha ugakora haria piro iri na ni ari merengeti urire wake ukihana uguo wa gaturu na haha nona irima riri irima riri murori mwitu wa mbica ni irima riku uguo guku tikiuraga muno ino ha tora taho uguo riu taho ku gaturu ikaraga na kai nake ni njira cia ngai na cia mundu ri na kai nake mari mutuiguiri itha tondu itathekwo ndakwira reke gaturu araraga hana rangirutwo ni ngui kana kindu kingi ngai ndagitikira mwathani aro murathima thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno uguo tuku nikuo gaturu akoragwo agikara na ni wakiona nyumba iyo toka na gikondoro kiu giake tuni na piro giki gikondoro ukarakio haha uguo mathira ni maingi ni wega kuonia mwiro ikarate amaitu giki nikio gikondoro gia gaturu giki na yo nio piro nayo nio piro you can imagine ati matuko-ini maya matuko-ini maya mundu agituika ati iki nikio gikondoro giake ni gubatara guteithiririo na njira nene muno we mwirori wi hau uguo na ni ramuguithiria kimwe piro piro cokie kende cokie iyo ni nyumba ya gaturu na gaturu etikira guka ha gutwariria toguo maigua his mentally challenged na ni atwa approach hana soka thie etikira gutwariria ni sawa arega gutwariria ni sawa no ni jema maundu mothe tuone nyumba ya maitu ni tuone nyumba ya maitu uri hana rede kai we akirwo aratutongoria kirwe charede uka ni na isangai kai ni ona yoka utuanie nyumba ya maitu twambiriria haha ino niyo sitting room na no riko ni kuikaraga na ni aruga ni kuraura nikio kuria kuhana uguo kure iguru kura ni kuraura mbura ingi mukora kuhana uri ona tukiambiriria ri bogwa di hari uguo ndeke mwe ona tegutindokirwo maundu maingi muno ri you can start from here not haide to gwikira ndoro kai ndoro o gukia ndoro wikire kana ni mwakuire ngororo na inyui yakiro ndirugamaga yakiro ndirugamaga okay ni undu wa bureka gwa kamuthuka ukatuingire guku thiini riu uguo na mbura mabati ni wakio ni matembukangite tuingire na hau thiini kuri dirisha ngihingurwo gutire dirisha akoma kuhana uguo okay thank you mwiroreri witu ngai urutite wira tondu ithu ni tukire ri takia thimu yaku guku ri ni turi akia matawa no wega maitu ni mutumia smart ni abangagwo wega ni ona tegutindo gicuthie weta cuthie rore gitanda kiboneka ni kiega we tutigukionania we ni tondu okire o mutumia ri okire o mutumia utwire urakiona atia uria ndirakiona ri ithamba uriri wake igite ihiga ria gukinyaga ni wakiona ni araihire makiria uguo akihuthagira ihiga nigetha hote gukinyira gitanda na gitanda giake ti gitanda tungita gitanda no muringiti at least muringiti uria naguo ni wa kumwikira urugari twahau no tugakiuga ni sawa no wagicoka wathi mwena ungi wa kiandari haria arakomona ake tikiuga ni hega tareka gwatira hari uguo hena kagwata takarehe riu tumenje uguo riu tume uguo riu tuthie uguo riu andu aria mutakoragwo moikagwatira andu aria mutoikagwatira niki gaka niko getagwo kagwatira kau niko kagwatira gaka niko kagwatira na gaka mundu akunuraga haha ugekira maguta ma tawa wanyita ugekira maguta ma tawa ha wekira maguta ma tariu gaka kotaira maguta ma tawa wekira maguta ma tawa gagakanaga ira matoika kagwatira hena sturu
Hai na sturu na uhoro ucio wothe mo tegutire tukirania maundu maingi I think you know murori wakwa ngucie ni wagia na mbica ira tukwenda gukuneigie muci uyu aikorwo he Ngai no akorathime uhe mabati na uhe thimiti nyina Icangai ni wamenyete roria muthangera ima atia ndororitie this year approximately maybe 30,000 nigetha mutumio tumwake ukaitu tapu kirathimo kia muci uyu nigetha mutumio by next week tuko tukimuhete muci wake nigetha mutumio uyu akorwo agiturathima na agitwikira maundu maria mangi mothe na ni Ngai ni aguturathima that's ugu ndamwira ati Ngai ni agututeithia na tukuruta wira uyu na ikorwo Ngai no akurathime wi habu ugu aria munjaragiririo I know ni munyendete na ni muheaga indo ciothe na ni munitrustaga mukahe indo icio cianyu namba yakwa ya thimu ni 0794 308 645 0794 308 645 he fatiri mwe he thimiti imwe he mbeca cia muthanga he kindu kira o kuria Ngai akurathimite Kenya na Kenya cianagira Kenya rangi na rangi na ki ngio ni kugura mutumia uyu gitanda tugurigwa nyina Icangai akiuga metha ungenda kumega kiugu Ngai kuringana na Ngai ukurathima itikira kunyitana hamwe na ithui nigetha tukorwo tukiruta wira uyu wa mwathani tondu uyu ngwiciria niguo Ngai uria wama nigetha mutumio aikare wega na ni njuni atuhoera kirathimo na ni njui maundu mothe ni mekorwo me mega mbere atwitite gaturu tuone ka ni eguka ri nyukumwita ni eguka abohorere tiga kumwita twambe turikirie aikorwo wi hau ugu kai maitu haha nigetha turikirie wira twambiriirie twina timu ino yothe ntwamuhoya uteithio wanyu nyi muratwirorera mwiyuko Kenya muramwitora mwija ya bururi mekaga uguo maheaga mbeca tondu moyo no nginya ndikie project ingo ciothe nogo ndamu promise ugo ndaiga ati muthenya wa next week thutha wa thiku mugwanja tugakorwo twina nyumba haha ni ngwaria na arata akwa nyi munjikagiria kindu njikire ikindu o kabati kamwe tumabati twiri tumabati tutatu kuringana na Ngai akurathimite namba yakwa iha 0794 308 645 tugoka turute wira uyu mutumia tutige twa murathima na ikare maica ta mandu aria angi maitungura yaku itheri gagikena muno ona riu no genu kwamba gwakana ngoro na mahoya ni na bembo good tuhoere riu kirathimo riu hoye tuhoere na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutwike guo ritwa riaku riroiguo unene waku uroka uria ukwenda urekwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi ristu cia gutwigana na utwere mawihia maitu ta uria ithuĩ tuohagĩrĩra matwĩtie ndũgatware mohĩtithia-inĩ no ũtonokie ũru-inĩ nĩ gũtuĩke guo nĩgũgũcokeria ngatho mũno Ngai mwega na mũthingu Baba nĩ ũndũ wa kũgomania ciana ici ciakwa ona kũgomania tũcũcũ twakwa Baba ndakũhoya Baba ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we Jehova matongoragie rũgendo rũrũ rwa thĩno rwega o nginya hĩndĩ yao ĩgakinya ya gũkũra ũguo ngũrĩte Mwathani Ngai ndakũhoya mahe wendani no mahe ũkenanĩri no mahe ũnyitani wa ũgeni onao manyite ũgeni wa thĩno na wa matu-inĩ Baba tuteithie muno turathime muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova rathima athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Jehova Baba maikũrũkĩrie roho waku mũtheru atherage ngoro-inĩ citũ ikara thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ waku Baba nĩ marathiĩ na ngari iria ithondeketwo na moko ma andũ Baba tuĩka ndereba wa ngari icio ona ũcoka gũtuĩka tathi wacio gũthiĩ na gũcoka rĩ ndakũiga moko-inĩ maku Baba ũtuĩke mũtongoria wao matongoragie maũndũ-inĩ mothe Baba maikũrũkĩrie roho waku mũtheru atherage ngoro-inĩ citũ Baba mũciĩ ũyũ nĩ ũkwenda nĩ ũgwakwo Jehova ũtuĩke mwaki wa nyũmba ĩno Baba ona ũcoke gũtuĩka mũrĩkia wayo na weka ũguo rĩ ngumo na ũgooci nĩ ciaku Jehova nakĩo kĩrathimo ũmaikũrũkĩrie Ngai witũ ikara thĩinĩ wao na ũmaikare thĩinĩ waku Baba niĩ ndĩ mũtumia wa mathainio ni Ngai wa muoyo Baba kana wacwa niĩ ndĩ mũtumia wakwĩrutĩire o kuma ndĩ nda ya maitũ o nginyagia hau ndĩ Jehova Baba tũtongorie ithuothe maũndũ-inĩ mothe Baba rathima bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova athuri na atumia
na anake na airĩtu na twana twitũ Jehova tũrathime mũno ona makanitha maitũ nĩ tũĩ kanitha no ro ĩmwe tu o yaku we wiki ici ingĩ nĩ mĩitĩrĩro Ngai wa muoyo Baba tũhe wendani no tũhe ũkenanĩri no tũhe ũnyitani ũgeni ona ũtũnyite ũgeni wa thĩna na wa matuine Mwathani nĩ ndagũthaitha ũtũigue Mwathani twagũthaitha ũtũigue Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Thank you so much. Twaga gũcokeria ngatho cia mwanya once again tũkĩte kuona maitũ na nĩ twamuona no guo twarĩkanĩra haha maitũ mwĩtie nyina wao Mama Mothers Union wa Gaturu Agnes ati wa Gaturu Agnes wa Ngoi ũyũ maitũ wa Mugure ini na ũngĩũtarĩho wa Kĩrugo okay Mrs Kĩrugo nĩ tũkwenda gũgũtambũra haha na tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa guo kinyitĩrĩria baba na nĩ njũĩ tũkũruta wĩra ũcio tũrĩ ithuothe ũguo tũrĩ ithuothe tũkũruta wĩra ũyũ wĩ wothe nĩgetha tũrĩki tũgatiga mũtumia ũyũ na ikara wega na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega tũke twĩte mwanake ũcio mwĩte wone kana nĩ egũka Chokia kagwatĩra rĩu. Thank you very much. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ũmũthĩ ndaiga ĩmwe kwa ĩmwe gũgũtwara gwa Trin Africa Properties Limited ũkũ mwena wa Matu. Nĩgetha Simon atwĩre ũhoro wĩgiĩ broti iria akoretwo agĩtwĩrĩra. How are you Mr. Simon? I'm fine, thank you. Ni maana gũkũ ũguo rũgongo. Ndakiuga njuke nĩ mũranjĩte mũgũkũ mũgũnda-inĩ. Ndaiga for the sake ya kuonia mũrori atĩ broti cirio kũ ndaiga njuke nguo ndicione. Broti cio ana atĩa? Niĩ ndira kaũru. Ndaigua gwĩkenera tondũ nderwo harĩa wagerera. Njakinya njĩra. Niĩ njikaraga ngĩũrũraga ũguo ngaikara ngĩcerangagĩra ũguo. Na niĩ nĩ ngacerera hiki ũguo tondũ ndikĩrĩ wa hiki. Na nduonekaga. Nĩ tangathaga ndĩ wa mwena ũrĩkũ. Na ndukĩonekaga. Na ndikĩonekaga oro ũguo to nginya atĩ ngatinda ngĩgĩkuua thutha. Yes, ũhoro waku? Ndira kaũru. Ithuĩ tũgũkũra Steve. Tũhetũkagĩra project citũ once in a week tũkamenya ũrĩa irathiĩ nĩgetha tũmenye atĩa. Rĩu haha watũkorerera rĩ watũkorera handũ hetagwo Miami. Miami. No nĩ Miami Court 001 001. No ũngĩthoma mũno kinyie ndebe ta inya cia Steve rĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ Miami. Miami. Ĩtakĩrĩ na waĩ. Aca rĩu rĩ pronunciation rĩ rĩramata. Aca ndũngĩtũrehera atĩ maũndũ mau. Ona thongo matiũĩ Gĩkũyũ. Tũtigane naguo. So twĩ gũkũ tondũ ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondũ kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ no tugire nĩ wiki ya gatatũ after the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirarĩ kuo ndwarĩ kuo nduonekaga so ni mundu muoneki uguo so andu ni mamiyũkĩtie na njĩra nene muno tondu na ithuĩ no tugeretie kũmĩthondeka muno so nĩkĩo watukora gũkũ o tukegeria kũmĩthondeka kidogo nĩgetha kĩagĩrĩre kenie mũgũri rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ kũringana na ũhana rĩ mũtinangĩti cigana atĩa tutinangĩti iwanja cia 50 by 100 ĩyo nĩ ithanĩka ithanĩka rĩ niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatũ thĩinĩ wa kĩwanja kĩu rĩu njũri atirĩrĩ bata wa mũndũ kũgũra mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkũ wa mbere ndirabatara gũtinda nĩkenje mwĩre maũndũ marĩa nyonete gũkũ wa mbere maĩ mehaha gĩti-inĩ wa mbere wa kerĩ barabara nĩ weno wa gatatũ ndĩmona mairigĩte wa kana thitima ci mũgũnda so nĩ ũndũ ũrĩkũ maũndũ marĩkũ mangĩ nĩkĩ mũgucirĩ kwetha project ĩno kana mũndũ amĩgũre gũbatara kĩ 90% kana 95% andũ arĩa twendagĩria mĩgũnda matikoragwo gũkũ Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tugeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twita maitho mao atĩ we oka muthenya ũrĩa tugacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi na tugacoka tukamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6 yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha so nĩho tũrauga atĩrĩrĩ
wagura kaci thiini wa mugunda uyu ri tugakwenderia 350 kaci ataini kuga atiriri ati mweri uyu ri nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirire igana wiki ri ngi twikirire 70 wiki ri no haria twandikanire mweri haria ugoka guthira ukorwo rikitie 300 wagura kaci ni ciringi 350 wari hana meri tukariha ciringi 380 wari hana meri 6 ukariha ciringi 440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku wega migunda thiku ici ri ndutinda ukigemia tuge anga kiu na kuma haria farafara Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriku na ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa keri ri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda uyu ni wa kambuni ya Terina Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda mugie na kindu twitaga sale agreement mwandikane ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terina Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiakigena ku negotiate oko ni ra negotiate oko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na watu mabura yaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okiona mugunda uriku uyu ni ya insist to gutu kirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terina Africa ngiruta wira kuore ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terina Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo no andiko maritwa tamaya uguo tucoke tondu ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bush clearing ni angikirite wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terina Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugire makunengera title deed iri rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire guikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni clarify kindu kingi riu tha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko uria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiku ici iroka na ka pinkish pinkish tuthiete tumecenjetie uguo tondu bururi tondu agikura no urakura riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutatarani uriku gwa Terina Africa one undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithio tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu twarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either ngiri kana ngiri igiri ati kambuni ya Terina Africa ni metire transport ithio tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matuikaga arata itu wa keri woyo ni miriani kana uria wothe ugukuya ukurehe site we uko identify at mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uria ungi mwinake haria market asset uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba yo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 ti wego ka title ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba igiri no ID yaku ndiokire namba igiri kuguthika ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title
ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa taito uguo tinangi uguo no ageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thiga tugekate tugacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku ko ni kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe inya wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha taito okoni o plot ina taito ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya taito kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana taito ni original namba cia cia thimu mundu ngenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa ungenda kwanina CEO direct ungenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukirani hamwe nake 0713642221 otugo tokumenyithia mugunda guku kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hau wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thiini wa ukugwitu ukiocagure kia no acagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no twikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okorwo kuri mugunda mwe ndirakiwa migunda iri tukoragwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai ni atuteithie twahota kuutinangia na fara inya ni kuga atiriri gugikiwanja giaku gwina fara yaku mutiragana na mundu tiure turugaga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni njihokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.